Gikundi kia Operation Linda Ugatuzi nikirugũrĩtie mũtaratara wa kũngania Irore kuma kũrĩ Kenya mwena wa Bomas itanya-inĩ rĩa gũcenjia icunjĩ itanyihĩire 30 cia gatiba ya bũrũri kũgerera mawoni ma mũingĩ. Gatagatĩ-inĩ ka icunjĩ iria iramũrĩkwo nĩ hamwe na rĩendekithia rĩa gũcenjia watho wa kũgiria magavana kũrũagĩrĩra iturwa cia senator, oro hamwe na kũgiria anini ama president kũrũagĩrĩra gĩturwa gĩa president rĩrĩa marĩkia itĩna rĩao rĩa mĩaka 5. Kubwo gwa kamĩtĩ rĩrarũmbũyanagia na maũndũ ma arĩa maikaraga na wathe na nginya mbeũ njĩthĩ hamwe na arigitani nĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ marĩa mendekithĩtio. This is the first time when a Kenyan-driven constitutional amendment is taking place. And let me reiterate here that our constitution gives us the mandate to amend the constitution. The only problem, again, it does not give us a framework to do it. So our national values are not being led. That's why we are giving a clause that we should prosecute those who are not keeping our national values. So that's the most important clause there. Then the other thing is about affirmative action to youth, so that we have a youth commission, another one for the people with disabilities commission, elderly commission.